Itigarĩtie thikũ 33 mbere ya githurano kinene, Ruhonge rwa borithi nirugĩte rũrĩ cemba kũheana ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ na thutha wa githurano. Akirekereria ndumiriri ino, munene wa borithi niwe Joseph Boinet niaugire atĩ nĩ magũtigĩrĩra mũingĩ wa bũrũri nĩ wagĩa na rĩera ihoreru rĩa gũikia kura. That we will serve the people of this country equally and in a non-partisan manner, regardless of their political persuasion. Boinet ni ahuithuririe atĩ nĩ makoretwo makirutithania wĩra na kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC nĩguo mamenye kũrĩa magũtwara maabitha aingi ya ũgitĩri. We are keen to build partnerships with the rest of the Kenyan populace. We have had a lot of engagements in preparation for this onerous task. Makiria ma maabitha 150 nĩ matanyĩtwo gũkahuthĩrwo hĩndĩ ya githurano kinene. Ica ikuhĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya nĩ mararutire mũkana atĩ kwahota gũkagĩa na ngũĩ thutha wa githurano kinene. It is no secret that there are concerns about the possible outbreak of violence. This is not inevitable. And it is clear that it would create a situation where everybody loses. Kũngina kwa gĩkundi kĩa ILOG nĩ kĩũrĩtie kamiti ya ithurano na mihaka irekererie register ya aikia kura arĩa mandĩkithĩtio. Ningĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie ateti metheme na mĩario ĩngĩtumũra ngũĩ. O tũrĩ meharĩrĩinĩ ma gĩthurano nĩ atĩ kamiti ya gũtangĩra atumia nĩ yendekithĩtie atumia arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani maheo ũgitĩri wa kũigana. Ningĩ atumia nao nĩ morĩtio metheme na ngahĩha o ciothe hĩndĩ ya kambĩini ciao. Ngĩripotera Kameme TV, niĩ Getwo wa Mbui, mwari wa Njihia.